ngara ya kadara. Yes. Mena mutumia wake ni marahundukire. Wa Feithi Muthuri. Yes. Mena mutumia wake ni marahundukire. Ni marari icera. Ritari ria guku kibururi. Yes. Marari nja wa bururi. Yes. Uganda kana Ethiopia. Asa ni marathiangite. Marekire atiriri. They have a daughter. Magitumire githomo kuria gwetagwo America. California. Yes. California ri. Ndondo re mathia US ri. It's not a cheap place to reside. Actually in the world is one of the most expensive places to live in. Oh yes. California. Not California no. Ugekomba. California no ya genge. California vitu mzuri etio. The California, America. Yeah, America is quite an elitist area. Yes. And one of the biggest economies around. Oh, yes, so to speak. Like Washington, D.C. You know what I'm talking about? And the New York. Yes. California. Yes. No, na niakinyire handu ikihiko ku. Aisema na muthungu waige okay. Riake. Oroku California. Oroku California. So now she is a citizen. By naturalization. Yes. Yeda kehika. Ni atu kalumu America. Yeni. Yo na ku America tena itakiweka na thiko ici ni guthia oguo. Tena ni kwari andu mako borago makuhikie. Ugetherwo. Na utuka gwĩcia mũrũ ni aheo maita maria ũngĩhikania. Kare capping. Itondo ndo no mametue biashara. Yale biashara. Ogetha mundu rume ku wakwira no nguhikie. Tuikare he gwĩcia hari ihinda ria mutangitigana. Ta miaka ta iri. Gutiri ciana gutiri ki. Ndĩrenda gũtuĩka citizen. Mũgandĩkanĩra kandarathi. Ngũkũhikia no. Ngũkũhikia ĩrĩ. Na o mweri ĩrĩ ũrĩrĩhaga. Ni ule gicagi kanyamu guka. Akero ni ura keiko ni urarehia uri. Thogora ucio ri. Mundu gutwendagiria keiko wega. Giaku ni kia goro. Woi customer tigai guthie. Woi customer ngurirai, tuhingurirai wira. Dienda hikia mundu. Mumana cigana. Ithuĩ tũgĩkũne mbeca nyingĩ mũno nĩ 10,000 mweri. Nĩ mwake gwathi tondu rĩu. Ongongerera itondo mũno nginya bei ya maguta harĩ ĩrĩ. Na ngarama ya mũtũrĩre. Tondu no ũmenye ũndũ no mũhaka nginya mbere ya andũ tuonekanage tũrĩ ahikaniu. Nginya harĩ andũ aitũ. Nĩwona rĩu mbeca icio mũrarĩha hatirĩ kũnyitana moko. Mwana kihikite the proper way. Yes. Aiko ku California. Aragetete aciari ni undu wa graduation yake agika kindu gito PhD. Ni athomire biu. Wega biu. PhD you know is a philosopher's highest degree. Yes. Diploma degree. Yeah, I think masters. Masters. Ugathie kindu gitagwo the PhD ni witagwo doctorate. Yes. Na wanathoma wakinya doctorate ri. If you go teach in a university, university wakuhe title ya professor. Oko ndogo fundithia, you become doctor. Yes. Doctor na professor mako meigatatia. Maiganaine kuria riu. Kibuku. Kibuku. Mako mewim. Go doctor matiangi koro anafundithia. Agito professor. Atiangi. O professor kidiki anagifundithia. Anafundithia. Yes. Dio. Maragethie kundu ku. No kiria kiragegirie itura kuria ngararia ri. Ni maragicokire. Wa Feithi. Yes. Na nui andu maumite na murimo ri. Ona kanitha matikirigitwo muhiriga-ini matiirigitwo ni kuragire ikaro kia muhiriga ya ukimo ikinyia ngeithi na iheo itigaini ngithie murimo ri nwira gwatiriri wa jecia ri okuo kimahe mu kuria andu mahana wa kabui no makoria uguo cunningly karanja ni kiaguranire ucio ni akundire muno. Okay.
Nĩ arĩga kũrehe ũmwe hau taikarire. Ona rekiae gũkũhikia tondu. Nuona ndũngĩrĩ gũkũ. Mũngĩramonyorwo nĩ mbũni mwĩrĩ tondu nĩcio akĩrogotaga. Ciana mũkũikũ. Ciana atwaragĩra nyina agĩa. Maraigire mũhĩrĩga mũno gĩikaro-inĩ kĩu. Ũndũ mũhĩrĩga andũ aingĩ matikĩrĩ maumagara. Nĩiguĩte kwamba gũkĩgweta nĩ tũrathiĩte bũrũri wa kũraya. Twĩtĩtwo nĩ Feithi. Nĩ mũni akoretwo kũndũ gwĩtwo California. Na ngĩgwete na hitio ĩcambia. Nyina wa Feithi aratinda kũruta mũndũ ũtaragia. Tona gĩthũngũ gĩake nĩ gĩa kabanga. No nĩ arakiumire menyete ciugo igĩrĩ ithatũ, how are you? Na good morning. Tondũ kũu andũ matigeithanagia na rengi. Nĩ mũcemanagia na mũndũ wa mũgeithia kona ta bagũrũka. Kũu andũ makoragwo na nyamũ mekĩraga matũ. Cia kwaga kũigua andũ arĩa. Ngwenda wa Feithi ambe okia mũgeithia. Na njambe njokerie my brother. Ngiri bati ngatho. Cia andũ aingĩ ũngĩtigĩra ng'ombe mĩeri 3. No kore rĩo na guoya o ũrĩa wayo. Reta hũrũrũkĩte mwĩrĩ. Oguo nĩ thengio ngiri bati. Na nĩ ndĩragĩtũmirwo na ngobia yaku. Ngobia ũkĩtĩre mo ma cowboy. Ma original leather. Nĩ ndĩrahetwo ya Simon wa mũhĩrĩga. Ya mũrũ wa maitũ. Ici ingĩ ithatũ nĩ niĩ ngũmenya ngũhea. Na wa Feithi yake amugeithia nĩgetha ndĩkie. Mathani agocwo. Akumio Yesu. Hallelujah. Good morning. Arerwo nĩ hwaĩ-inĩ. Ciana cia Ngai reke anjuge ndirĩ ndaigua gĩthũngũ kĩingĩ gĩthemba kĩu. Mĩaraho mĩega niĩ nĩ njiguĩte gĩthũngũ makũnia mana. Matukũ acio tũrarĩ kũndũ kũu. Ngakĩgega ũrĩa kwĩragwo gũtirĩ ngirĩ. Nĩma nĩ ndĩrekĩrire mũkonde. Bũrũri ũcio ndũrĩ ngi. Gũtirĩ ngi na nyenje. Na tũtambi tũrũgi. Bara ciao itirĩ ndoro. Ciana cia Ngai kũu Thuraku gũtikoragwo. Nginya nguya. Na gũtirĩ okagwo mũgũnda. Ndĩrakinyĩte nĩ kũigua atĩ ndĩranyitana mwĩrĩ tondũ wa ũgĩtindwo hau TV-inĩ. Na tondũ kwĩheho kũu-rĩ, ndĩratinda njakĩirio riko rĩa thitima. Na nĩ mũkĩĩ nĩrĩnyuaga andũ thakame. Nĩ ndĩrerwo nĩ njerũhĩte kidogo. Ngakĩmenya rĩera rĩa kũu nĩrĩcenjagia tondũ na Feithi mũngĩmuona mwariguo nĩwe. Nĩtũrakĩna tũcũcũ kũu Amerika. Ona gũtuĩka nĩ gũtirĩ tũraumire twaranĩtie nao. Ndĩrameraga o waca. Ũgĩkora tũcũcũ twa Amerika no tũke gũkũ. Tũre ayo. That no. Very hot. Grandpa, can we go snorkeling in the river? Go snorkel. Ate. Ibrahim, we are out there. You know they're about to come here, the summer brannies. Nĩndĩrakĩrigĩtwo mũno ũrĩa tũkwaria na ciana icio. No ndĩragĩcibundithirie karwĩmbo tũrainaga nacio. Gaka ka wa tata wa tĩrĩrĩ. Na nĩmarakĩnogoragwo nĩ ũndũ ũcio nĩmarakiugire nĩmegũka. Ciana ici itirĩ cioka na gũkũ. Citirĩ cioka na gũkũ nĩ cigoka rĩu ciĩ ta tourist. Na ndĩrakĩmera ũguo meragwo tũikaranagia na njogu nĩ maheni. Bũrũri ũcio nĩ ũgariĩ. Ciana icio ciũĩ tũkamaga mĩrũthi. Tũrangĩte njege. Bũrũri ũcio nĩ wa mwanya tondũ ciana cia Ngai ndĩmwĩre. Ndiũĩ kana wanathiĩ na bara ũgĩthiĩ ng'araria ũgĩtuĩkanĩria harĩa hawa Esther. Ũkiuga ũkinya hawa Karanja nĩ ũkorete TV ta 8 itetwo na cikandĩkwo wĩyoere.
Undu ucio ni urakegirie muno. Na ndiramenya hihi njira ya guthima tu-ini igerete yo. Nĩronire njĩra. Ciana cia Ngai ti kundu kumwe ndĩronie gutetwo gĩtĩ kĩa Recliner. Ici cia Nairobi cia itonga cia membure. Ici magũraga kwa Setu Furniture. Citetwo ikandĩkwo hau free. Na ndoria ndirero icio mũndũ atigaga hau. Mũndũ ũrĩa ũraigua nake ndakĩrĩ akeyoera. Rĩu nĩ ũndũ ũcio. Ciana cia Jesu. Nĩ ndĩragegire mũno nĩ bũrũri ũcio. Indo cio ndĩracokanĩrĩire ndĩera Faith nĩngwenda gũka nacio. No tũtarũrwo mathabu ma kũrehe indo icio. Na gũkũ na thirikari ĩrĩa twĩ nayo. Tũraigua ta igoti rĩu rĩngĩ tũritũhĩra. Maroko cia kũgũra gũkũ. No ciana cia Ngai kũ mũndũ ndeyagagia. TV arĩa matarĩ matigũraga. Ũthia ona bara. Ũgakora nginya remote ĩ hau. Ũgakĩyoera ũkanjia mũtũrĩre. Ithe wa Faith nĩ areirwo ngari 3. Kũratuĩka mĩaka ĩrĩa ithiangĩte kũu itingĩcokio na gũkũ. Reke ngwĩre korwo kwĩ njĩra ya bara. Ithe wa Karanja tũngĩthiĩ na rori yaku tũbokera indo ciũkage ona cioka mĩaka 2. Korwo kwĩ bara ya gũconnect. Maragegire mũno. Ciana cia Ngai kũndũ kũu gũtirĩ mũndũ ũkeragĩrwo nyeni. Na kũu gũtirĩ baratha cia cibũ. Gũtirĩ nyumba 10. Gũtirĩ nyumba 10 kũu gũtirĩ ngiri. Andũ maikara nyũmba gwĩtirigagwo. Mũndũ amenya hake na kanyeki. Faith nĩ yakĩndũmire macuka ma mũrĩmo. Na thuburia ciĩho kũratuĩka itinyitaga mũkũro. Rĩrĩa irio ciĩtagwo stiki. Irio ciĩtagwo stika. Kĩo nĩ nani stiki. Nyamũ ĩyo. Ona icio. Ona gũtuĩka itikĩrĩ nene. Gwĩcia no ĩrugire ngima ya andũ 3 ĩthiĩte. Matirĩ rũrĩnja. Kũndũ kũu andũ acio ti arĩi. Matigĩaga cikaro cingĩrĩo rũrĩnja. Gagwa matirĩ mũndũri. Ũngĩona mũndũri nĩ ũkũnyitwo nĩ thigari ciuge ĩyo nĩ weaponi. Kibarĩte wa Faith. Akibarĩte magegete mũno. Maringithania California na ng'araria. Hakuna. Nĩ rita rĩakwa rĩa mbere harĩ mĩeri 3 kũranga ndoro. Na ndĩramakio nĩ mĩciĩ ĩtarĩ itangi rĩa nja. Ndĩrakĩũragia Faith atĩrĩrĩ, mbura ĩno yothe mũkĩrekereria yũre. Thirikari ya kũu nĩ mayaga maĩ ma mũberethi. Kũndũ kũu gũtirĩ kwara thitima kuma 1988. Atĩ kuma 88 gũtirĩ kwara thitima. Na gũkũ mbura yuraga ikora. Ngwĩciria kũu maticicurũragia. Nĩma nĩ Amerika. Na to tũrathire kũu kwĩna campaign ya area ĩyo rĩ. Gũtirĩ handũ tũraigua andũ makiuga magokĩra tene. Na andũ mbũrũ itarĩ na kũrĩa irĩ. Ĩthaa 9 na 44.